Mambura ma mũthĩ wa gĩthomo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya matabanĩirio cukuru-inĩ wa imwana wa Njũmbĩ. Marehete hamwe aciari, arutwo, arutani, atongoria kĩũteti, maabithaa gĩthomo hamwe na anyiti itemi angĩ rũhonge-inĩ rwa gĩthomo, muoroto mũnene arĩ gũtuga cukuru na arutwo arĩa mekĩte wega. Twĩtĩte ciana citũ ciothe arĩa ma-performete wega, arutani arĩa ma-performire wega, arĩa ma-producire good results. Nĩ mũthenya wa kũma-motivate, wa kũma-encourage mahote gũthiĩ na mbere, ona tũmere nĩ wega na mathiĩ na mbere gũ-perform wega thĩinĩ wa cukuru citũ. Haha thirikari ĩkĩũrio ĩthiĩ na mbere kũhũrana na ndawa cia kũrebia iria cihotomagia mathomo cukuru-inĩ nyingĩ. Maũndũ marĩa matũthumbũraga thĩinĩ wa cukuru citũ most of times nĩ icio cia drugs, antisocial behavior na maũndũ marĩa hihi matũmaga ciana citũ cingatwo nĩ ũndũ wa indiscipline. Ndĩrahoya harĩ the security personnel and our administrators tugerie kũnina njohi cia ibango. No nĩ tũnyita hamwe na thirikari nene, coke tũnĩgethe Gachagua na president witũ o hamwe na MP witũ, nĩgetha maũndũ ma mothe ma ndawa cia kũrebia mothe mathire. Atongoria arĩa mekinyĩtie matongoretio nĩ mũmbunge Igongona na seneta Nyũtũ makĩũria rũhonge rwa ũgitĩri kũnyitanĩra na thirikari nĩguo etorie mbara ĩno. Gwĩciria mũndũ ũrĩa warĩ wa mbere kũnyita mbaru haro ya njohi na bangi Mount Kenya region nĩ niĩ, na tũgĩthiĩ tũkĩona deputy president Rigathĩ wa Gachagua na agĩtwĩra na akĩ-instruct nginya chiefs atĩ no nginya marute magũrũ ngonia mahakikishe njohi na bangi na maũndũ macio mothe nĩ mathira. Andũ arĩa mendagia ndawa icio nĩo thirikari ĩbataire kũrũa nao mũno. Ona arĩa mendagia njohi makenderia andũ maramenya matikinyĩtie mĩaka, thirikari no ĩbataire rũe nao na njĩra nene mũno. Ona arutani nao makĩrũaga na mbara ĩyo na njĩra ciao. Na nĩguo kũgacĩrithia mathomo sub-county-inĩ ĩno ya Mathioya, mũmbunge Mũgoni eranĩire mamwe ma marĩa mekĩte na megũthiĩ na mbere gwĩka. Tũtirĩ twaheana mbeca cia bursary iria tũheanĩte thaa ici, tũheanĩte close to 50 million Kenya shillings. This week and last week nĩ tũraheanire checks cia kũrenovate macukuru, gwĩkĩra mabati, gwĩkĩra tairo na gwĩka maũndũ maingĩ. So far tũheanĩte 27 million Kenya shillings. Koguo nĩ tũkwambia kuona change gũkũ, nĩguo ciana tondũ nĩguo ciana ci perform, they need a very conducive working learning environment. Ngĩribotera Inooro TV kuma Njũmbĩ Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.